kwa ihinda rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno no ĩrathiĩ na mbere na ĩgũkorwo gĩkũhunguria kũndũ na kũndũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Mũthoni. Na tukĩambire nĩ atĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩ icokereirie icigo itiganĩte cia bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, na gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa maũndũ makĩrĩirie mũno, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ nguthũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi ona ningĩ mbeũ njĩthĩ, na biacara nyingĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihingĩtwo, andũ aingĩ magĩtigĩra nduka ciao itikae kũbunjwo na kũiywo ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire kiumia kĩhĩtũku. Ndĩrenda ngũtware barabara-inĩ wone mbica ici. Mwĩroreri mwende, icio nĩ mbica ciũrĩa maũndũ maikarĩte gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, maabitha a borithi nĩ aingĩ makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u ũrĩa ũrĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩguo tũtarĩrie hihi maũndũ nginyanagia harĩ marũgamĩire kũhana atĩa taũni gatagatĩ. Mwaũra, ĩkorwo nĩ ũranjigua, maũndũ mahana atĩa na hihi wĩ thayũ harĩ ũrĩ? Atiũndũ tagaja Njoroge wa Kĩmani ta ũguo mbica icio ũrakĩamũkĩra, hihi ngĩgũcora mbica ya ũrĩa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi gũtariĩ, nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo rĩu kũroneka maũndũ ta mehĩrĩire, nĩ amu mĩrũrũngano ĩno ndĩnakĩambĩrĩria rũcinĩ rwa kĩroko ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩona hau kabere, ĩnyitire thing'a kuma mathaa ma thaa 5:30 rĩrĩa nyanake citimũranire na borithi mwena wa Archives kana haha mũcongo-inĩ wa Tom Mboya, na hau borithi marĩka gũkorwo magĩikia tear gas rĩrĩa nyanake ici iria citakiuma gĩkundi kĩnene cirikire gũikĩria borithi mahiga. Ĩndĩ barabara ciothe cia gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mĩena yothe nĩ ĩrĩ na borithi arĩa makĩgetete mĩena-inĩ ĩtiganĩte gũtigĩrĩra hihi nĩ mang'ethanĩra na nyanake. No Njoroge, mĩrũrũngano ĩno rĩu nĩ ĩroneka ta ĩraingĩra gĩkĩro rĩu gĩa gũkorwo ĩgĩkĩaga gũtaũkwo wega, nĩ amu kũrĩ na anake arĩa marakĩoneka ta mathĩgĩrĩire gũkorwo magĩkĩiya indo cia ahũri biacara. No hingi gũtarĩria ahũri biacara arĩa makĩrĩ kana arĩa makĩrĩ mawĩra-inĩ mao nĩ mehandĩte cemba, ona gũgĩtuĩka kũrĩ na amwe arĩa marakĩoneka ta makĩrĩ na muoroto wa gũkorwo magĩthũkangia indo cia arĩa makĩrĩ biacara-inĩ. Ta rĩu mwena wa Rũthũri Avenue na biacara aingĩ mekwĩhandĩte mĩrango-inĩ metereire gũkorwo magĩkĩng'ethanĩra na hihi na mũndũ ũngĩkĩgeria gũkorwo agĩkĩiya kĩrĩa marakĩendia. Na ũririkane ũyũ nĩ ũndũ wa gwetirwo nĩ president na njĩra nene agĩtarĩria hihi arĩa othe megũkĩnyitĩkana mbica-inĩ cia CCTV nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. No hihi ngĩgũtarĩria nĩ atĩ mũgarũ na ũrĩa twĩkoragwo tũgĩkĩona namba ya nyanake gũkorwo gĩkĩyumĩria ũkĩringithania na mĩrũrũngano ya mũthenya wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku, anake nĩ anini mũno na maũndũ nĩ marathiĩ na mbere icigo ingĩ cia mũciĩ wa Nairobi. Ũguo rĩ kuga harĩa kũroneka ta hehĩrĩirie nĩ barabara-inĩ ici cia ũgĩthiĩ mwena wa Odeon na mwena ũcio wa Rũthũri Avenue ũndũ mwena ũyũ wa Archives, no haroneka ta hakĩrĩ na mĩtimũrano nene na borithi. Na hau kabere Njoroge, nĩ tũgũthiĩte nginyagia ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ririkana gũkũ nĩkuo mbirarũ cia bũrũri kana mbirarũ cia KDF ciakoretwo igĩkĩambĩte hema, na mbirarũ ici irĩ o kũu. Ĩndĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao nĩ matwĩrire o matigũkorwo magĩkiumĩra gũkĩrĩ mũingĩ-inĩ, araugĩte matigũkorwo magĩkiumĩra o tiga kũngĩkĩha makĩria no makorwo magĩkĩumĩria. Koguo mbirarũ cia KDF itirĩ iracoka barracks marĩ o kũrĩa mwena wa Nyayo. Hihi tũgĩtanya hihi maũndũ mangĩkĩhana tũrakiuga nĩ mekwĩha nĩ megũkorwo magĩgĩteithĩrĩria ũteithio wa mũthia kũrĩ borithi. Ũririkane rũngano ĩno yũkĩte rĩrĩ
watho wa kigina wa kurugeteanirio noru gwakioneka mbeu njithi aya kana maragitwo Gen Z makiri na mendekithia mangi maria mamwe mamo gukorwo magikiendekithia mogaruruku thiini wa thirikari o ndumwe na gukorwo magikienda maundu megi na ungumane makorwo making'ethanirwo namo na kinyi magakorwo mena mendekithia maria makiendekithirie president niguo akorwo agikimarora na uririkane president ni augire ni gukorwo agikirora mamwe ma maundu maya na oho agikiuga muthenya wa kana ni agakorwo agikianiriria na mbeu njithi thiini wa X kuria marakienda makorwo makianiriria nao no toguo ndiragutariria Njoroge bica icio uramukira ni cia hihi mung'ethaniro wa borithi na arurungani amwe na gigutariria arurungani aya ni atukanu ni amukuri na aria makiri na muoroto gukorwo magigitetia hihi njuragano iria ciaking'etheire makiria ma mbeu njithi aria na mberi irakirikana ni makiria 30 nginyagia riu aria magikuire mirurungano-ini itiganite kiumia kihituku oguo rikuga hihi ndiri iragia na muthingi wa ni hame kwanjiriria na megucemania tena niki maragitetia muno makiria ni amuririkana muthenya wao muthi maragibangire gukorwo magikiuga ati ni gucakaya aria no nginyagia tutionete gucakaya kwa muthemba o wothe indi ni muthaniro wa borithi na arurungani aya ni marakorwo magikiria borithi mahiga uguo rikuga uria makoretwo magikiuga ati mirurungano ni ya thayo ni irathi gakiruka gikiro gia thayo na niko hacungiria borithi gukorwo making'ethanira na uririkane ni gukiri na igoti ria mwena wa Malindi raugite ati ona gutire borithi matigukorwo magitikiria gukorwo makihuthira tia gas no ni turona ni ikihundika na njira nene gukorwo magikihoreria arurungani ni amu riria borithi agikirio ihiga ndakiri no ndu ungi utigokorwo agikigitira na imwe ya njira cia gukigitira ni gukorwo agikia tia gas niguo gukorwo magithararia ikundi itiganite ngari riu ni ironeka ta ikomire miena itiganite ni amu hihi athini marakorwo magitigira na biacara nyingi cio ni hinge na aria marakorwo magikiumia gukorwo magikihanda niguo makorwo magikigitira biacara no ndagika-ini ino riu kiria kiri kiingi thiini wa mucii wa Nairobi ni wagagu ni amu matikiui gutire ui arurungani megukorwo magiuka barabara-ini iriku kana mwena uriku na borithi ni makihanditwo icigo-ini itiganite na njira nene Njoroge. Ni urajigua kuri na ndeto irathie kiyumiragia ya andu magikirira nganja generation zitafanagia mirurungano ya hau kabere kana no marathie na mbere ikuringana na arurungani aria hitukanite nao ni rika riri inini turonaga ciumia igiri hituku kana aya ni andu maroneka makurireire maundu-ini mangi Njoroge ti undu utanganja uguo wakorwo kiuga mirurungano ino riu ni iraremwo gukorwo gigithutukanio na ni hinya muno ukorwo ukimenya gatagati ka ngano na thawani ni amu amwe ya arurungani aria tukoretwo tugicemania namo na aria ndioneire na maitho gikundi kimwe ni kironeka hihi muoroto wao ni ungi wa gukorwo magikihutia indo ciene ni amu ni tukionete amwe yao makigeria gukorwo magikihutia indo ciene no borithi marakorwo mari cemba uguo rikuga gikundi kia mbeu njithi aria tukoretwo gikiona hau kabere aria marakorwo magikihandite na ibandiko undu umwe na federal matire kuo umuthi ndiuga ati gukiri na aria makiri na ibandiko nyandike mari namba nene nacio ni tukoretwo tugikiona na nio meitaga Gen Z no muthenya wa umuthi aria makiri kuo ni andu maroneka ta mebangite gukorwo magiking'ethanira na borithi hihi magikorwo hihi makiri na muoroto ungi na hihi ni turakihoya mundu ukiri na biacara yake akorwo gikimenyerera makiria ni amu ikundi iria cikiri gatagati ka mucii wa Nairobi ni rakiona kwina gikundi kia nyanake imwe cikiri mwena uyu na ingi cikiri mwena uyu ugakorwo gikigia na nganja kana hihi ni mirurungano ina muoroto o wothe ni amu mwito wa umuthi urari gucakaya arunao no tutire turona dariri o ciothe cia gucakaya aria maragikorwo magikirathwo ni borithi kana aria magikoretwo magitetia indi borithi ni marakorwo makithanira nao Njoroge muno mwaura wa ndung'u na ni njui ni tugukorwo tukinyitanira nawe ringi uria maundu megukorwo makigarura mwena ucio ni mwandiki witu mwaura wa ndung'u uria urumanirire na mirurungano iria irathie na mbere gatagati ka mucii wa Nairobi na ni wakigua korwo agitugwetera ati barabara ya Tom Mboya na kuria mwena wa Luthuri nikuo kwihiriirie muno na kuroneka ta arurungani aya aria mari kuo muthenya wa umuthi marongoreirie gukorwo makibora indo ciene no maabitha borithi makiri cemba kuhitana nao o gatagati ka mucii wa Nairobi mwena ungiria tunyitanira mwandiki witu Gitawa Wanjiku nake atutaririe hihi hari ari maundu mahana na ndiramenyithio Gitawa ni akorwo arenga tutikunyitanira nake kwa ihinda rino ni tukumwetha ringi no ndiramenyithio maundu ti mega ona barabara-ini ya Waiyaki wi kumwe maundu ni mathire uguo mathuka kuria tauni-ini ya Kisii
na kwarurungani ni maumirire kwa wĩingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ na kũrerĩkana nginyanagia rĩu nĩ matuĩte nduka ciganona na mahota gũkorwo makĩiya indo ciene. Mbica ici ũreyonera rĩu mwĩroreri mwende, ici nĩ cia barabara ya Waiyaki Way ũrĩa ihana nĩ arũrũngani nĩ makorirwo makiumĩra haha nĩ harĩa mwena wa Kangemi, nĩ kuga hatiragereka kwa ihinda rĩrĩ na nĩ mĩaki yakĩtio bara, mahiga makaitwo makaihũra bara makahinga, na nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya kukimenereria watho wa kĩgĩna nĩguo yambĩtie, no rĩu ironeka ta yoete mwerekera mwerũ thutha wa president gũkorwo nĩ ateanĩirie watho ũcio ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ makĩendaga na agĩkĩhingũra akiuga nĩ gũkorwo akĩaranĩria na mũingĩ, no nĩ weyonera barabara ya Waiyaki Way ĩkorwo rauma mwena wa Kĩnowe ikũrũkĩte kana mwena wa Nairobi wambatĩte ũrorete Naikuru na nakũ mwena ũcio, nĩ wega wethe njĩra ĩngĩ tondũ harĩa nĩ Kangemi, na ũrĩa hahana nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ hatiragereka kwa ihinda rĩrĩ arũrũngani mahingĩte bara, na to kũu nĩ icigo nyingĩ cia bũrũri kwa ihinda rĩrĩ maũndũ mathararĩte taũni-inĩ ya Mombatha, na ũguo maũndũ mahana, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcera mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena ũcio, na no tũrĩgĩkinya kuo ona Naikuru tũmenye maũndũ mahana atĩa. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyone kana nĩ tũgũkorwo tũkĩiguana na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtawa wa Njikũ nĩguo tũigue hihi maũndũ mahana atĩa harĩa arĩ. Gĩtawa gĩkorwo nĩ ũranjigua, hihi maũndũ mahana atĩa harĩa ũrĩ? Oguo muhuri wa mbica niwe Lazarus arakorwo agikuonia ni ati maundu ni manyitite mwaikanĩria mahiga nyuguto na maabitha a borithi nĩ makĩtie nginya mĩaki gũkũ barabara-inĩ ĩno na kũgiria ũthii wa na mbere. Ndĩrona harĩa hena mũndũ wakorwo kĩoya sign ĩrĩa ĩronania barabara, na nĩ maũndũ manyitĩte thinga na mwaki ũgakorwo gĩakana gũkũ, na biacara nyingĩ nĩ ikoretwo cikĩhingwo igana kwa igana, gũtirĩ biacara ĩraruta wĩra gũkũ, na nĩ ũndũ wa maabitha a borithi arĩa marakorwo makĩhũrana na arũrũngani arĩa maugĩte atĩ marenda kuo no mũgarũ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ tũkoretwo tũkĩona ya Gen Z kana ya mbeũ njĩthĩ, gũtikoretwo na ũthũkangia mũnene kana ũthũkangia wa indo, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkuona acio nĩ arũrũngani magĩkua kĩu nĩ kĩbanda kĩa mũndũ gĩa kũrutĩra wĩra, no nĩ gĩakorwo gĩkĩrũkio na gĩacoka kũigwo barabara. Koguo nĩ maũndũ marĩa maronekana gũkũ borithi mang'ethanĩire na arũrũngani aya, na tia gas nĩ iratũmĩka kwa ũingĩ gũkũ, borithi nao makĩgeria gũcokia thayũ. Nĩ tuonete njũmba igĩrĩ nyingĩ gũkũ mũno makĩria ya imenti na iria ingĩ ciriganĩtie, ene kana onjoria mena security yao ya mwanya na maikarĩte na thimbo na mĩtĩ makiuga matigwĩtĩkĩra kuona ũici kana ũthũkangia ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa makoretwo makĩona biacara nyingĩ cigĩthũkangio. Na koguo ũguo arakorwo ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe barabara-inĩ ya Tom Mboya kũrĩa maabitha a borithi na arũrũngani marang'ethanĩra kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ tuona nyũmba citiganĩte gũkũ nĩ ihũrĩtwo icicio, na nĩ ũndũ ũronekana utauma kana nĩ andũ matekwĩrĩgĩrĩria atĩ mũrũrũngano ũyũ ũrĩa ũgĩka atĩ nĩ wa thayũ. Kwa ihinda rĩrĩ ũronekana ti mũrũrũngano wa thayũ, tondũ nĩ ũkuona mau nĩ mahiga marakorwo magĩikĩrio maabitha a borithi, na maabitha a borithi magacokia na tia gas nĩgetha makorwo magĩtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩra gũkũ mũciĩ-inĩ na gũgitĩra oro ũndũ ũmwe na biacara cia andũ iria tũroneka kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihingĩtwo. Koguo ihinda rĩrĩ ũrona maabitha a borithi hau maikarĩte cemba makĩng'ethanĩra tu na arũrũngani gũkũ arĩa marauga munene wa kana mũtongoria wa bũrũri no nginya amathikĩrĩrie mateta mao. No Njoroge nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũrũgamĩte mũng'ethanĩro ya mĩrũrũngano ĩragĩthiĩ na mbere, nĩ ũrakĩigua maabitha a borithi nao nĩ marang'ethanĩra ũrĩa kwagĩrĩire na arũrũngani makĩria acio marerĩkana marongoreirie gũkorwo makĩiya indo cia mũingĩ. Rĩrĩa tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa gĩcũa-inĩ tũthikĩrĩrie gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir nĩ hĩndĩ ararĩria arũrũngani arĩa nao marokire kũrũrũngana mwena ũcio. Reke tũigue.
leo yanaashiria, hiyo ilikuwa ni maandamano ya amani. Ilikuwa kilichochangia maandamano kwanza ni ujumbe rais State House. Ruto aliweza kudanganya Wakenya live and direct, Wakenya wakiangalia. Manake iko hadharani, iko kwa mtandao kila mahali, maswali zenye Ruto alikuwa anaulizwa. Kwa mfano tuliweza kuona kwamba akiulizwa ni kwa nini mtoto wake aliweza kuchaguliwa katika wizara ya afya. Na tuliona kama rais anamkana mtoto wake, anasema huyo si mtoto wake. Namba 2, tuliona rais anaulizwa kuhusu yule mtoto alipigwa risasi 8 Githurai. Rais akasema, cha kushangaza ni rais kuwa yeye hata alikuwa ajui kama huyo mtoto yuko hai ama alikufa. Yeye ajui kama rais. So what we cannot explain is whether we have a president or a thug in State House. We cannot really explain. Maandamano ya leo yamegeuka kwa vurugu, manake kuna wanasiasa hapa Mombasa ambao wanalipa vikundi vya kigaidi vikuja kuingilia, vina interfere na peaceful demonstrations zenye zinaendelea, ambao umesikia sema wenye wanaingililia kuinterfere na maandamano ni adui wetu kama vile Ruto. Tukiwashika pia tuna deal na wao vile tuna deal na Ruto. Yes. Kabisa ushasema. Na ni sisi wajua tuandamana kwa sababu gani? Hata pia mimi mwenyewe si tuandamana kwa sababu ya finance bill yetu, hata kama imetolewa kwa sababu wanasema ikifika 2 weeks bunge itapandisha. Sasa si tuandamana kabisa. Yeye uona Ruto mwenyewe anatumia simu mkopa, situdanganye hapa, mshamba huyo tutamzoza. Wawa. Mwiroreri mwende acio ni arurungani mwena wa gicua-ini kuria mirurungano ino no irathie na mbere, na kwa ihinda inini hituku gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nasir ni akorwo akiariria arurungani acio na agikimoria mathingate thayu na matigakorwo magithukangia indo cia muingi niguo gutigirira gutire mundu gukorwo akinyamarika riria mirurungano ino irathie na mbere. Mirurungano ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria ciumia giki ni kiumia gia gatatu ya ingira arurungani magitetia thirikari ni undu wa maundu matiganite, no yambitie ni undu wa muno makiria watho wa kigina wa mwaka uyu, no akorirwo giteanirio na thutha ucio President William Ruto ni arakorirwo akiaraniria na bururi na areranira we ni haririirie kuhingia mamwe ma mendekithia maria mbeu njithi mari namo. Arakorwo akiuga kumanagia na muthenya wa ira ni mwaka mweru wa kigina wa 2024 2025 tutigukorwo na wabici ya First Lady kana wabici ya mutumia wa Deputy President ona kana wabici ya mutumia wa Prime Cabinet Secretaries. Arauga wabici ici ni igukona ikoretwo ho, no tondu Kenya ni monania matire na bata nacio, wabici ici tigukoro igithie na mbere. Ni akorirwo ningi akiuga horo wigi cabinet kana CAS neo Chief Administrative Secretaries neo anini ama minister aria makorirwo makiendekithio na bunge ni irigite gukorwo ikihitukia makorwo magigathikwo matakirite 23. Arakorwo akiuga matigukorwo magikithurwo niguo gutigirira a Kenya ni marona thirikari ni manira nyihanyihia witangi no huthiri moru wa mbeca cia muingi. Maundu mangi arakorirwo akiuga ni uhoro wigie gukorwo akinyihia mahuthiro kuma wabici-ini yake, mari maogendi guthie thabari cia nanja ona kana mari ma maundu matari ma bata, micemanio itari ya bata, uhoro wa kugura makari, guthondeka kana gwaka weru icigo imwe cia State House kana wabici ya Deputy President, indo cia thirikari kuria kuratuikaga hihi kwina renovation irekwo. Arauga maundu macio mothe ni megukorwo makirugamio. Uguri wa ngari njeru ni undu ungi arakorirwo akiuga ni ugukomba gukorwo ukirugama ni tondu
haria bururi warugamira wina thire munene muno tugukorwo tukiri haja na ningi ni kuonania tutire na mutaratara wa kuongerera mbeca iria rehokaga no tukorwo tukirogota bilioni 346 undu uyu ni uratanyitwo gukorwo hihi wahanika na president akorwo akiwanirira ati ni ukorwo kinyihanyihia urugari wa mirurungano no mugaru noguo kurakioneka hihi gukiri na itanya ringi arurungani no maragithie na mbere na gukiyumiria magigithingiriria maundu matiganite na amwe kiuga ati maundu mamwe no nginyagia makorwo magigikika na matigirirwo ni mahanika na mathithira tohoro wa watho uyu wakigina gukorwo giteanirio ni marauga giikaro kia bunge ni kiagire gukorwo gigitwo na ihenya giikaro kia hinahi niguo gutigirira ati watho uyu ni warikanio naguo kaimana ndukanathie uguo tuike ni wacomoka ringi ni mirurungano itigite andu aingi magitara hathara ya mamilioni ma mbeca igatiga Kenya ingi makuite ona angi makihonia nguraro cia rithathi amwe makirira muthwo ni maabitha a borithi na muthenya wa ira ni turonire mucirithania munene Martha Koome agiukirira ruhonge rwa borithi akiuga ni rukoretwo rukihuthira hinya mukiruku kungethanira na rurungani aingi aria makoretwo makiyumiria menyiteirie tio thimu ya moko na macuba wa mai na angi federa ya bururi kuonania wirutiri wao na wendi wao wa kuona bururi ugicenjia no gwakirikana maabitha a borithi na makoretwo makihũthĩra hinya mũkĩrũku no na kũrĩ na amwe makoretwo makioneka bica-ini makihũthĩra mĩcinga yao ria gũtagĩrĩire na nĩ ũndũ wa Kenya metereire gukorwo makiona hihi maabitha acio amwe nĩ magũtacũkĩrio makinya maria magĩrĩire makĩwatho na ndagĩka nini thiru gĩkundi gĩa kana kĩama kĩa andũ arĩa matĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai gũkũ bũrũri-inĩ Atheist of Kenya nĩ makorwo makiuga mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kwaranĩria na thirikari nginyagia thirikari yambe ĩnyite maabitha othe a borithi aria maronekire makihũthĩra mĩcinga ya ũru na ningĩ andu aria othe makwĩrĩire mitino kana mirurungano-inĩ ĩno makorwo family ciao ikirihwo makauga kihoto kiagĩrĩire kwambĩrĩria na gũtacũkĩria ikinya aria mareka ngero mbere ya mĩario ya gwetha kihonia kia mathĩna maria mangĩ ikorwo ĩgĩthiĩ ni ũreyonera ĩno nĩ biacara ya iracinwo handũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na nĩ kĩeha kuona ũũ tiguo warĩ mũbango wa arĩa mambĩtie kũrũrũngana na nĩ ũrona nyũmba kana biacara ĩrahĩa hakuhĩ na petrol station no cio ni ugwati munene hari ugiteri wa bururi tondu na no ikiripuke petrol station iyo mwiroreri mwende riu ndirenda tucenjie gia tuikũrũke ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na kuo tunyitane na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki nĩguo tũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahana mathaa-inĩ ma kĩroko mĩrũrũngano ĩno nĩ kuoneka gũtiuma na andũ aingĩ mekwĩyumĩrĩtie ona thayũ nĩ ũgũthiaga na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru no hihi mathaa-inĩ maya mbeũ njĩthĩ nĩ marerĩkana nĩ mambĩtie kwĩyumĩria kahora kahora hihi kũhana atĩa wa Njeri wa Kariuki Wanjeri angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku tũtarĩrie Naikuru maũndũ mahana atĩa Thengio muno Njoroge wa Kimani na ogwo agĩkorwo kiuga atĩ mĩrũrũngano thĩinĩ wa ikianjia ihinda-inĩ kuma kĩndũ thaa thita-inĩ ũguo rĩrĩa imwana cigĩkoretwo cigĩkuĩte mbica kana mabango marĩa makĩrĩ na mbica cia andũ arĩa kũragĩtuĩka nĩ makoretwo makuĩte thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru hihi kumana na kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi rĩrĩa mararũngana hihi mũhũri wakwa wa mbica Njoroge agĩkorwo no akorwo
Gacunga muhera mwiroreri mwende ni undu wa kura kwa bica icio ni tugucokereria mwena wa Naikuru tunyitanire na Wanjeri wa Kariuki na ni magu agikorwo agitutariria ni ati ndagika nini thiru mirurungano ino kana muci wa Naikuru gukirite thayu no kwa ihinda riri ni kurakorwo gukioneka mbeu njithi aria maroneka makuite ibango ciandikitwo maritwo ma andu aria na bica andu aria marerikana makwirire mirurungano-ini ya ciumia icio igiri hituku na nituko tugicokereria mwena ucio niguo tukorwo tugikinyitanira nake makiria tumenye maundu uria magiikarite no ngicoka guku muci wa Nairobi ni atiria makiria na rurungani no marathie na mbere nyanake iria ironekana to muthi cibangite gwika uru na irathie na mbere na kuhithukira nduka itiganite undu umwe na maabitha borithi kuria mari no kuringana na andiki itu aria makiri gatagati ka muci wa Nairobi ni ati nao ene biacara ni mebangite kurerikana umuthi duka ciothe ni igacirithitio ugitiri kuria kurakionekana ene biacara ici undu umwe na andu aria makiebanganite nao ni makiyumiritie kwa wingi gutigirira mugaru no ria tuonire gatatu gakeri gakiumia kihituku na kana gakiumia kihituku gutire duka igukorwo igituo muthenya wa umuthi ni turonire muthenya wa ira ruhonge rwa borithi cia uthuthuria DCI makirekereria bica cia andu aria marekwirwo gukorwo nio matabanirie wici wa duka itiganite na kuria andu marakiuria ikoni urakura no umwe wa andu aya ni wega riboti borithi-ini iria ri hakuhi nawe na niguo makorwo magitacukirio ikinya ni urionera ciiko icio no irathie na mbere acio ni andu riu marakorwo magikibora indo ciene na tukioka borithi nao ni megugikirira makiria niguo gutigira ni magacirithia ugitiri wa muingi wa bururi undu umwe na indo ciao.
mwirari mwende uguo niguo maundu mahana gatagati ka mucii wa Nairobi. Ndirenda riu tucoke barabara-ini ya Waiyakiwe kuria ngukuonetie yuma hingi haria Kangemi. Tunyitane na mwandiki witu Ben Kirira, ni mwandiki wa ceceni ya K24, tutaririe hihi maundu namo maikaritie atia kana hi kuri undu ucenjetie barabara-ini ya Waiyakiwe. Kirira, angikorwo ni urajigua, mweke ni waku. Na barabara kabisa hapa katika barabara ya Waiyakiwe. Vuta ni kuvute kati ya ambao muda mchache tu uliopita waliweza kukusanyika katika eneo hili mbele tu ya daraja lile la Kangemi na kuweza kuweka ama kuzuia barabara kwa kuweka mawe barabarani. Maafisa wa polisi pia wameweza kufika mahala hapa, wameweza kuwatawanya kwa kuwatupia vitoa machozi ili basi kulinda biashara na vile vile wakazi wa eneo hili. Tumeweza kushuhudia pia waandamanaji hao wakiwatupia ama wakiwarushia maafisa wa polisi mawe, lakini kwa takriban dakika 40 hivi waliweza kutawanywa na kusukumwa nyuma kiasi. Iwapo unaweza kuona mbele tu ya daraja lile kuna laini hapo. Laini hiyo ni baadhi ya waandamanaji ambao wamesukumwa nyuma, walikuwa hapa karibu ambapo unaona mawe barabarani, lakini kwa sasa wameweza kutupua vitoa machozi na kusukumwa hadi eneo lile. Vile vile tunafahamishwa kuwa kufuatia maandamano haya hapa Waiyakiwe, magari yanayotoka maeneo ya Naivasha, magari yanayotoka maeneo ya Nakuru, Eldoret, yote yameweza kufungiwa eneo la Uthiru, maeneo ya Kinoo. Kuna msongamano wa magari hapo sababu magari mengi zaidi hayawezi kupita kuelekea eneo hili. Kumbuka kwamba hapa ambapo nimesimama ni upande ambao magari kutoka Nairobi kuelekea upande huo, lakini upande huu mwingine ndio magari kutoka maeneo ya Nakuru, Naivasha yanatoka kuelekea mjini Nairobi, lakini kufikia sasa tunafahamishwa kuwa kuna msongamano katika eneo hilo. Hebu basi tupate maoni ya baadhi ya watu katika eneo hili, mtuambie kwa leo kwa nini mnaandamana. Okay. Mi kama mkaji wa Kangemi, vile Ruto, serikali ya Ruto wametukalia sana manyumba vitu, yani vitu mingi maana hatupati. Ametukalia, ndio unaona komadi wa watu wote wanaandamika, wanaandamana wanaandamana. Hebu tupate maoni ya wengine pia. Sawa bana, mimi nasema hivi, mimi nataka kuambia president hivi, kitu inafanya sana vijana sisi tunaandamana ni kitu moja. President anaenda nje anakopa pesa anakuja, lakini hatuone hizo pesa kasi zimefanya. Umeona ushuru imekuwa tu juu kutoka ingi kwa kiti bana. Tunatoa pesa lakini hatuoni kitu na hatuna kazi bana, hakuna kazi. Alafu napata watu wenye wako karibu na yeye bana, machama wanaendelea kununua mapawa, wananunua mapiloto, wananunua mapurato, wananunua makari, lakini wananchi wamefinywa. Alafu kitu imeumiza sana sisi kabisa, twende kwa barabara. My friend, sisi mashamba tuliachiwa na mababu zetu na mababa zetu, lakini mnaanzaje kuleta bill ati sisi tuanze kulipisha nini? Kulipisha mashamba. Alafu kitu ya pili, wanaweza chukuaje? Mimi nakumbuka kitambo wasichana walikuwa wanarua mabrangeti, mattress wakitumia kama manini, kama sanitary watch. Lakini sasa hizi tena ujamaa hata kuturudisha hizo enzi. Alafu si vizuri bana. President sikia story. Hakuna kazi. Haya, kwa sasa ni hayo yanajiri hapa katika barabara ya Waiyakiwe. Tutazidi kukufahamisha yatakayojiri baadaye. Asante. Thank you muno Ben Kirira, ucio ni mwandiki wa K24 agitutariria uria maundu mahana na kiaraniria na ikari ya Kangemi makiheana mamwe ma mateta maria mari namo maria maracungirira maumire barabara. Kwa ihinda riri nira tucoke kaunti-ini ya Naikuru tukunyitanire na Wanjeri wa Kariuki twakorwo tuoranwo nake na njira itari njega. Riu ni acokereirie Wanjeri agikorwo ni urajigua hi riu no tutaririe bica ya maundu uria maikarite kaunti-ini ya Naikuru na muno makiria tauni-ini nene ya Naikuru.
marakorwo makirurukana hihi thutha wa gukorwo makinyitanira kana kwaranĩria na maabitha a borithi thutha wa gukorwo mahamũrithĩtio makĩrwo atĩ nĩ marakorwo makĩiya hau kabere Njoroge na mwĩroreri wa Kameme TV kuma na thĩna tondũ gũkĩrĩ na imwana cigũkĩingĩrĩte na cia gũkorwo cikĩrũa na ngari cia andũ hihi magĩkorwo makĩingĩra na kwanja kuohana ta mekũingĩra biacara-inĩ cia andũ. Ũndũ ũcio nĩguo watũma maabitha a borithi magũkorwo makĩhamũrithia mbeũ njĩthĩ arĩa mauma barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret na imwana icio mbeũ njĩthĩ nĩ magĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru kũrĩa magĩkorwo makĩnyitana kana makĩaranĩria na maabitha a borithi na magĩkorwo makĩmera atĩ mokĩte kũrũrũnganagia thayũ hĩndĩ na bunjo na magĩkorwo makĩyeherania na imwana iria cigũkwĩragwo atĩ itanya rĩao nĩ gũkorwo makĩiya mũndũ wĩtwo Njoroge na mwĩroreri wa Kameme TV. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo andũ aya ũrakĩona mbere ya kamera itũ aya makiuga matirĩ na ngũĩ kana bunjo yothe bata wao nĩ makorwo makĩrũgana hihi kwĩrana macakaya na matũkũya mao. Niĩ ĩkorwo na kĩũria Njoroge na gĩtũri na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na imwana ici nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ marĩa marakunĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Njoroge Egio muno wa Njeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo toguo rakĩonera mwĩroreri mwende. Ici nĩ nyanake iria cikĩyumĩrĩtie na taũni-inĩ ya Naikuru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciathingatithia mũgambo wao na nĩ waiguĩka makĩnyitanĩra na aruna kũrĩa makĩrĩ. Na nĩ rakĩonera mwene makuĩte bendera ya bũrũri kĩrĩa gĩkĩonania kĩa wĩrutĩri wao na wendi wao wa bũrũri wao na kuona bũrũri wao ũkĩgacĩra. Mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na njĩra ya thayũ no rĩmwe ĩgakorwo ĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ andũ matakĩũĩkaine na gakorwo ĩgĩkĩgĩa na haro na ngũĩ iria icũngĩrĩire wanangĩki mũnene. No kaunti-inĩ ya Naikuru ta ũrĩa tũrakĩona kwa ihinda rĩrĩ maũndũ ti moru tondũ arũrũngani nĩ ũrakĩona matirĩ na haro ono nyĩmbo ciao marakĩringithia o magĩgĩtetagia na mũno makĩria ũmũthĩ uma mũthenya wa kũririkana arunao arĩa makĩũragirwo kũgerera mĩrũrũngano ya hau kabere hĩndĩ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhanĩka. Na nĩ ũkũririkana kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku kũrĩ andũ magurarire maigana ũna arĩa makorirwo makĩenda kũgeria kũingĩra thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Naikuru. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenyithio tũcoke kaunti-inĩ ya mũciĩ wa Nairobi tuone nakuo maũndũ ũrĩa maikarĩte hihi nĩ macenjetie kana no mbũkĩrĩra irathiĩ na mbere. Na andĩki aitũ Mwaũra wa Ndung'u ũndũ ũmwe na Gĩtaũ wa Wanjikũ nao marĩ barabara-inĩ magĩkĩaranĩria na kana magĩkĩrũmĩrĩra marĩa marahanĩka ona ningĩ kwaranĩria na amwe a arũrũngani na ahũri biacara arĩa makĩrĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamenya mothe marĩa marahanĩka. Toguo rakĩonera icio nĩ mbica cia Akenya arĩa marakĩgeria gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya gatagatĩ ka mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Twakorwo twamenyithio hau kabere atĩ barabara ya Tom Mboya nĩyo ĩkuĩire mbũri ta tha o ũndũ ũmwe na barabara iria ikĩhutanĩtie na barabara ĩno ya Tom Mboya na niho mĩrũrũngano yambĩrĩirie harĩa harĩ na mũcongo wa mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya. Niho nyanake igũcemanĩtie mathaa-inĩ ma thaa thita-inĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi magĩkorirwo magĩkĩmaticũra na kuma hau mĩrũrũngano yakĩoya mwerekera mwerũ na yakĩambia gũtuĩka ĩna nginya ngũĩ na mĩaki ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gwakio. Nĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na Gĩtaũ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Hihi Gĩtaũ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũhanĩkĩte harĩa ũrĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Njoroge oguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ twĩ haha barabara-inĩ ya Tom Mboya na maũndũ mathiĩte na mbere na gwakana. Na kwa ihinda rĩrĩ mbica ici ũngĩkorwo mũhũri mbica wakwa nĩwe Lazarus na kuonia arũrũngania marageria gũkora kana kũiya nyũmba ĩmwe ĩno ya imenti na nĩ marageria gũkorwo makĩrutũrũrwo nĩ maabitha a borithi na nĩ wonete nĩ makorwo magĩthũkia indo na njĩra nene. Na kwa ihinda rĩrĩ nyũmba citiganĩte kana biacara citiganĩte onjoria marathiĩ na mbere na gũtara hathara tondũ nĩ maikĩtie nĩ makorwo makĩgeria kũmomora nyũmba cia andũ. Na kwa ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa ũrona no ndĩtimũrano gũkũ gatagatĩ ka maabitha a borithi na aya ona ti arũrũngani kũringana na ũrĩa matariĩ tondũ nĩ mebangĩte mũno na magakorwo makĩgeria ona gũtua mĩrango ĩtiganĩte mwena ũyũ. Na ũrona haha nĩ makorwo magĩtitimũrwo kana kũrutwo haha
nyũmba-inĩ ĩno ya imenti kũrĩa mekũgeragia gũtua mĩrango ĩtiganĩte nĩgetha makorwo makĩiya. Na ũrĩa gũtarĩria hau gabere nĩ atĩ ahũri biacara kana onjoria nĩ mekĩte ũndũ ũyũ ũmwe, makorwo meigĩte ũgitĩri, no ũgwati ũroneka no ũiganĩrĩte tondũ arũrũngania maamũrĩte na makauga kana wĩrutĩri wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mageria makĩnyamaria onjoria. Ũguo nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe maabitha a borithi makĩgeria gũtindĩkana na arũrũngania arĩa maratĩki kamweke kau kana maroya mweke ũcio kũgeria gũthingithia biacara thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ici nĩ mbica cia maabitha a borithi makĩgeria gũtitimũra arĩa maratuĩka kama unavyoona tuko katika barabara ya Tom Mboya, mji mkuu wa Nairobi, na tunaona hapa maafisa wa polisi wanajaribu kukimbizana na waandamanaji ambao wanachukua huo mwito ama wanachukua huu wakati na kuweza kuharibu biashara za wenyewe. Hizi picha zinaonyesha hii ni biashara ama ni nyumba ya biashara hapa Tom Mboya na ni Imenti House, na mpiga picha wangu anakuonyesha kuwa wamejaribu kupiga hizi vifuli na milango ili waweze kuingia na kupora, lakini maafisa wa polisi wamejikakamua na kuacha na kuwasukuma kuwapeleka mbali na nyumba hizi. Tunaona ni mbio, maafisa wa polisi ndio hao wanakimbizana na waporaji. Huo ni mmoja wao ameshikwa, alikuwa anajaribu kuingia katika nyumba zingine hapa za biashara na wanajaribu kupora na kuharibia wale wafanyabiashara. Hapo maafisa wa polisi wanajaribu kumkinga kutokana na wanabiashara ambao wako na hamaki, kwa sababu mali yao inakuwa inaharibiwa, mali yao ndio hiyo inaibiwa. Na kama unavyoona kwa wakati huu ni maafisa wa polisi ambao wameshika mmoja wao ambao walikuwa wanajaribu tu kuvunja milango za maduka katika barabara ya Tom Mboya, na haswa hii nyumba ya Imenti ama hapa Imenti Mall ndio walikuwa wanajaribu kuvunja milango ili waweze kuingia. Kwa wakati huu gari za polisi ndio hizo, water cannons ndio zinaingia hapa ili kuweza kuwasukuma nje, kwa sababu imeonekana kuwa hapa si maandamano tena, hapa ni wizi. Hapa ni wizi ambao hawa wengine mikora ambao wamejificha katikati ya waandamanaji wanajaribu kuharibu. Tumeona vibanda kadhaa ambavyo vimeangushwa kwa barabara, wale wako na duka za M-Pesa zimeporwa, tukaona hata zingine zimechomwa. Na ni wakati huu ambao maybe ni wahuni ambao wamejificha ndani ya waandamanaji kujaribu na kuchukua hiyo fursa ya kuibia ama kuharibu biashara za watu. Tumeona nyumba kadhaa zimevunjwa, nyumba kadhaa hapa, biashara zingine zimeporwa za maduka za simu, na polisi wako na wakati mgumu kujaribu kutuliza hali na kuangalia kuwa biashara hazijaharibiwa. Huyu ni mfanyabiashara mmoja ambaye pia amejihami na ameamua na akasema biashara zake atazilinda, na aje tuongee naye atuambie kwa kifupi tu unaweza unielezee hali iko vipi? Ni maandamano ama nyinyi wafanyabiashara? Mimi kuna maandamano sasa, kama ni maandamano ya peaceful, kuna ile kitu tunataka kuadvocate, ndio so ni maandamano peaceful, so government pia yuasikia, lakini ikuje ni kama hii nduka imevunjwa hapa, unaona hiyo ni kazi gani? Hiyo si maandamano kusema kweli. Maandamano ile mnafuatana pole mkuandezi issue yenu. Otherwise sasa mkishaingilia sasa kuibia watu ni kama wewe Said na labana wewe na unaniibia. Mimi ni Asula, wewe ni Asula, unaniibia seriously. Tunasaidiana aje hapo? Kweli. Si ndio? Hatusaidiani hata kidogo. Kama watu wanaandamana waandamane na amani. Hii mambo ya kuvuruga hii maduka za watu hapana. Kama ni maandamano watu wafanye maandamano ya amani, kwa sababu hii ni Kenya. Kama wote tunataka Kenya isonge mbele, tutarudisha wengine nyuma ndio wengine wasonge mbele. Hapana. Kila mtu anasonga mbele pamoja. Yes. Hata ule mwenye ananiibia, sasa atasonga mbele. Ataniibia, aende auze bei rahisi. Hiyo pesa kunywa pombe au akule mgoga na imeisha hivyo, si ndio? Mimi nibaki nyuma, yeye amenipora, si ndio? So mimi nabaki kuhangaika juu ya mtu mmoja ama watu watatu. So ni vizuri kama ni maandamano pia ikuwe peaceful. Maandamano yenye unatumia common sense kwamba hii ni nduka ya mtu, hii ni gari ya mtu, huu ni wewe, sitakunguza, sitakupiga mawe, sitakufanya nini. Otherwise kweli. Si ndio? Kuna agenda moja. Tumeona kuwa mmejipanga, naona wewe umebeba kijiti pale cha kujaribu maybe. Nachunga nduka yangu. Hebu tuelezee mlijipanga ama umejipanga vipi? Tunachunga nduka zetu.
Lazima security. So maafisa wa polisi wamewasaidia sana msaidia. Tunashukuru. Agenda ni tafadhali, agenda ibaki kwa moja. Ruto must go youth. Tafadhali mkikuja hapa tao, mkuje mkiwa na nia moja ya kupeleka Ruto nyumbani. Hii mambo mengine ya kuibia Wakenya wenzenu hapana. Agenda ni moja, Ruto must go. Tuko pamoja. Haya ni maoni ya wafanyabiashara hapa mjini Nairobi. Mpiga picha wangu Lazarus atakuonyesha pale pia. Kuna nyumba moja hapa Platinum Plaza ambao waandamanaji ama wale wahuni wamejaribu kuvunja na kuibia wafanyabiashara. Na sasa imekuwa mbaya zaidi kwa sababu kiangalia hapa chini hata hizi taa ambazo za kuonyesha wapita njia ama wenye magari zimeangushwa. Na imekuwa tu mambo yamekuwa kangaja mjini Nairobi ambapo sasa maafisa wa polisi wanajaribu tu kushika doria na kuacha kuwa ati kila kitu imesimama, amani imerejea na kila kitu lakini sasa wakati huu kila kitu imesimama na biashara za watu saizi ndio wafanyabiashara tu wako na wasiwasi mwingi kwa sababu wanaona kuwa sasa imekuwa ni tofauti sana, ni biashara zao ambao sasa zinaangaziwa ili wale wahuni ambao wamejificha katika maandamano waweze kupora na kuharibu mali ya watu. Lakini wamesema wako gangari, watajipanga na wataachilia kuwa kila kitu imesimama. Wanashikania na polisi, wameshikana na polisi kulinda mali yao. Wanasema hawatakubali waandamanaji wawe wa amani, waache kuingilia biashara za watu. Kama neno ni maandamano, iwe maandamano ya amani. Lakini wakati huu ama sasa hivi tumeona si maandamano ya amani tena kwa sababu vurugu imetokea mjini Nairobi. Polisi wanajaribu kupiga vitoa machozi kwa wale waandamanaji ama wale wahuni ambao wanapiga biashara ama wanajaribu ama wana target biashara za watu. Na hii ni barabara moja ya Tombo na ndio inaonekana kuwa hapa ndio walikuwa wamejipanga ama walikuwa wameamua wataharibu, na ndiyo saa hizi maafisa wa polisi wamejikakamua, wamejizatiti. Mpiga picha wangu atakuonyesha pale kuna kibanda ambao imewaka moto, imechomwa pale. Kuna kibanda ambacho kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa anapiga pale biashara yake ya M-Pesa ama alikuwa anauzia watu kadi na vitu zingine. Ni kibanda cha wale watu wa kuosha ama kupaka rangi viatu, wa kushona viatu, kimechomwa. Na sasa inakuwa tena si maandamano, ni uharibifu wa mali. Ni kibanda ambacho kuna wafanyabiashara kwa wamejipanga hapa kuweza kuosha ama kupanguzia watu viatu, kuwapakia rangi na kutengeneza ama kushona viatu. Lakini wakati huu sasa si kibanda tena, imekuwa imeharibiwa kabisa. Tuko hii ni barabara ya Accra stage ama stesheni ya magari ambapo kwa wakati huu mambo yamesimama. Tunaweza ongea na mmoja wetu hapa atuelezee mambo imekuwa vipi na mnaona hao waandamanaji kuna mikora wamejificha ndani na biashara zenu ziko safe? Kwa kweli mimi naitwa Wilson Saitoti. Hii sio tunasema sio maandamano, sasa hii ni wizi. Ndio hapa wamevunja maduka ine. Wamevunja maduka hapa. Sisi tunawaangalia. Sasa tumeamua na sisi tuingie kwa hii vita, tusaidie polisi. Sababu sasa hii ni wizi. Hii sio maandamano. Ipige serikali ipige hao wakora, maana hao ni wakora. Wamevunja maduka hapa, wamevunja maduka yetu hapa. Sasa tumeamua na sisi wanachoma, wanataka kuchoma petrol station. Hapa wamechoma nani, wamechoma vitu. Kwa hiyo sasa sisi tumekasirika, hata sisi tumeamua tusaidie polisi sasa kupambana na wao. Kwa hiyo ndio hivyo, maana tuko kwa barabara, tumeshika marungu hapa. Hata tumepiga mmoja hapa ametoroka. Vimbo ikavunjika. Kwa hiyo tuko kwa vita sasa na wao. Sababu hizo maandamano sasa. Tuelezee kumekuwa vipi na nyinyi mnaona polisi wanasaidia? Maandamano ni kama ilikuwa ya amani, lakini baadaye imepindukia ikakuwa ni waizi tupu. Maana yake wanapiga maduka na ni vijana wandogo, na ni matumaini yangu wale wengi ni wezi. Juu kwa sasa wamevunja duka kadhaa, ndiposa tumeshikana kama wenye maduka tuwasaidie polisi kuwafukuza. Haya, umeweza kusikia maoni ya wafanyabiashara ambao wameamua na wakasema wako pamoja, wanashika doria pamoja na maafisa wa polisi. Haya kwa kweli hayajakuwa maandamano, imekuwa ni uharibifu wa mali. Kuna vijana pale ambao wanasukuma kibanda, na hiki kibanda kilikuwa kinatumika na wafanyabiashara kutengeneza ama kuuza vitu tofauti. Tunaona pale wafanyabiashara wanajaribu kukimbizana pia na wale ambao wanapora mali hapa. Na tutakuwa tunakujuza kuwa polisi hata kama sio wengi inaonekana wamelemewa, lakini tunaona kama kuna kuja backup ambao maafisa wa polisi zaidi wameingia. Tuko hapa na muendesha na driver mmoja anaweza kutuelezea hali iko vipi Nairobi. Hali ya Nairobi hali ni tata. Ukiangalia hii sisi ni Ronald Ngara.
Unaona vile imekaa. Sasa kama si watu wa matatu, kibarua hakuna. Na hii mimi nikiongea kwa niaba ya wazazi, naweza sema wazazi waongee na watoto. Juu katikati ya president na agency, Ruto ni kama baba yao. Na baba mambo ikienda mlama, baba ndiye ulizwa. So wanafaa sikiza watoto wenye wanataka, isikuwe ni kujipigania kifua. Baba na mtoto akipigania kifua, hiyo ni laana kwa dunia. Si ndio? Tumeona maandamano ilikuwa ya amani, lakini sasa umeona mji wa Nairobi kuna moto, duka zinavunjwa. Wito wako ni upi kwa wale ambao wanaandamana? Mimi ningeulizwa, ningesema wenye kuandamana si wenye wako leo. Leo tunaona wenye wako walikuwa wamekuja, walikuwa na ile motive ya last week Tuesday kuvunja maduka waibe. Lakini waandamanaji hakuna, sioni waandamanaji town. Ukiangalia kama pale, hii ni barabara imefungwa, si ndio? Haya, hii ni gari ya askari. Ni pata mshike hapa kura wanakibizana tu, kitu yenye haina faida. Hata kama ni kupeana grievances zetu kama Gen Z, waambie fuata ile njia mwafaka inafaa. Hivyo ndio naweza sema. Haya, hali ilivyo, hali ni tata mjini Nairobi. Tumeona hapa maafisa wa polisi wamefika, wanajaribu kutumia ile water cannon kujaribu kuzima moto ambao ulikuwa umewashwa katikati ama hii barabara ya Tom Mboya. Na ni hali ngumu, ni hali tete mjini Nairobi. Pale maandamano yamegeuka na kuwa ni mambo mengine ambao ni uporaji wa mali, uharibifu wa bidhaa, biashara, manyumba za watu. Tumeelezewa na biashara hapa kuwa wamejaribu kupora petrol station ama pale wanauzia mafuta katika station moja ya Shell, na umeona wamejaribu kuvurugwa. Wafanyabiashara wakishikana pamoja na maafisa wa polisi wanasema hawatakubali uharibifu wa mali. Uharibifu umeonekana kwa wingi pale tu mjini Nairobi. Naona mmoja pale ameshikwa akipora mali ya wengine, na wale wafanyabiashara wamesema hawatakubali na watahakikisha mali yao imelindwa. Lakini wamesema polisi tu wakuje waangalie na wachunge mali yao, kwa sababu katika katiba inakubali kila mtu akuje andamane, lakini maandamano iwe ni amani, wasiharibu mali ya watu. Kina haijakuwa vile. Tumeona wengi tu wale ambao wameshika ama wameingia katika mji wa Nairobi, umekuwa tu ni wizi wa mali za watu, na pale tumeona mmoja wao ndio huyo anajaribu kukimbizwa na wafanyabiashara. Lakini sijui haya mambo yataendelea vipi, lakini wananchi wanasema ama wafanyabiashara huku, hata kama wamejilinda ama wamejipanga kuhakikisha kuwa mali yao hii salama, lakini hii hali iweze endelea tena, kwa sababu duka nyingi kama sio zote zimefungwa. Duka zote zimefungwa. Mji wa Nairobi umesimama. Hakuna mmoja wao amefungua biashara yake. Wengine wameingia huko ndani, wengine wameingia huko ndani wamejifungia kwa maduka wakihakikisha ama wakiangalia kuwa mali yao hii salama, lakini huo sio mwafaka. Wakisema kuwa tunaona huo ni afisa wa polisi pale anajaribu kupiga, anatumia ile pistol yake kufurusha hawa waandamanaji ambao imekuwa hali tete. Mji wa Nairobi hali si hali tena, na wito wa wafanyabiashara ni kuwa walindwe na mambo yaendelee kuwa shwari. Lakini wakati huu mambo ni yalivyo. Pale tunavyoona, hizo ni picha za moja kwa moja, ni barabara ya Tom Mboya ambapo uharibifu, barabara imefungwa na vibanda, na wakati huu Thegio muno mwandiki witu gitawa Jikoni undu wa gutuhunguria gatagati wa muci wa Nairobi, ona gutuonia ugwati uria uri kuo wa mbeu njithi aria metereire kugia na mweke wa kubara indo cia muingi. Mwiroreri angikorwo nduri na undu wa bata urenda gwika gatagati ka muci wa Nairobi, umuthi tiguo muthenya wa guka cenjia thabari iyo, reke tuike ya ruciu kana muthenya ungi. Nawe akori na mundu hiyo kwiria ni athie mirurungano ya muthenya wa umuthi, mwerekero uria yoete ni andu marenda o kubara indo cia muingi. Reke tukorwo tukiariria mbeu njithi mamenye indo ici ciothe cionagwo na thithi, no gutire mundu wathire handu akirumirwo kindu akirothio hingure nduka. Aca ni kwima na kwihurithania. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiriri na njira ciiko mwagaki wa muthoni, ugie na miaraho na miarahuko miega. Ngai akugitire haria hothe uri.
Bootleg TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.